Tha idhano shia roshine ni guwa githa githa go githuthu kire fegini ya Equity. Rugogirwa anga wa githumo. Thutha wa eko irwa na kuigira thiinie metwite aigithia. Na thutha wa kuigira haha nigo matuthurire riera ria dogo ya guita maithori. Na mashoka maruta mishiga eria meguithaite nayo. Thutha wa dagika mirongo itatu kuringana na aria meyoneire tharika ino niguo maabitha a borithi makinyiirwo ni ndumiriri ino. Dagika itari coho mekinyia meharĩirie kũng'ethanĩra na ekwĩrwo naguo mũingĩ ona thengia wa ũgwati ũrĩa ũihũire gũkũ ndũnatigwo thutha. Kuma nyũmba ĩrĩa ĩrĩ rungu thingo-inĩ ndirica na mĩrango yothe ya bengi ĩno yathiũrũrũkĩrio nĩ maabithaa a borithi angĩ makĩingĩrĩra ngoroba igũrũ ona thengia wa ndogo ya maithori ĩrĩa ĩkũihũire kuo. Na haha mũgambo wa mĩcinga ĩgĩtuthũka yambĩrĩria kũiguĩka. Ofisa huyo ria ndiye alianza kuexchange nao. Hao walikuwa wanapiga risasi wakikuwa juu na huyo ria anashutwa ikienda ikiingia ndani. Na naona wanaendelea kuchukua staff sijui kama ni investigation ama ni mambo mengine. No thutha wa mathaa mana na nuthu maria maabitha a borithi mang'ethanĩire na ekwĩrwo acio kũringana na komishona wa gĩtaro kĩa Nyanza Magu Matinda gũtiramenyeka morĩire kũ amu gũtirio nomwe ũnyitĩkanĩte na matharaita o mothe no arĩa marekwĩrwo gũkorwo magwetanĩtio na tharĩkĩra ĩyo nĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Aliandika kanota akapea mama akaambia mama niwekee 100,000 hapo na tukoane na usipofanya hivyo tutakachezia. So that when the panic, na wakati ya panic, alifanya watu wengine wakatoroka. Tukakubaliana na Liberal Police Commander, wale watu wote walikuwa kwa bar, tuchukue wote tupeleke kwa police station, ili tuweze kusearch, tujue ni nani alihusika. No na kuhana ũguo kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bengi ya Equity gũtirĩ mũndũ ũkuĩte thĩinĩ wa tharĩkĩra ĩyo na gũtirĩ mbeca ciirwo ona thengia wa ekwĩrwo acio kũingĩra bengi ĩyo thĩinĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.